Ona gũtuĩka gĩkĩro gĩa gũtamba gwa COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ kĩanjĩtie gũikũrũka, njĩra ya mũmwe ya kũgitĩra mũingĩ kaimana nĩ ũheani wa njanjo, na nĩkĩo thirikari yanjĩtie kũmenyagia matũũra-inĩ. Kwanjia kũheanwo kwa njanjo matũũra-inĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ rĩrĩ kambĩini ciakĩrĩirie, ũguo andũ nĩ marĩcemanagia marĩ aingĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti na kũrehe ũhotekeku wa gũtamba gwa COVID-19. Kaunti-inĩ ya Mũrang'a, mĩhang'o ya kũheana njanjo ĩrugũririo cukuru-inĩ wa secondary wa Ngĩnda mwena wa Maragwa, ona gũtuĩka njanjo ici nĩ ikũheanwo icigo-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno. Itĩna rĩrĩ rĩratangĩkĩra arĩa makinyĩtie mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ, ũguo arutwo a secondary nĩ mekũheo njanjo. Andũ aingĩ matiendete gũthecwo cindano, na kĩu no gĩtũmi kĩmwe kĩngĩkorwo gĩkĩgiria. Wa kerĩ, gũtirarĩ na sensitization iyo ya atĩ arutwo no mathecwo cindano, nĩ hĩndĩ rĩu president araheanire directive ĩyo, na nĩ tũmaprepare, nĩ tũramerire o ira atĩ nĩ megũka gũthecwo mũthĩ. Njanjo ĩno ya COVID-19 Mũrang'a County nĩ tũthecete andũ makĩria 300,000, koguo twĩ kĩndũ 40%, gacunjĩ ka 40 kaigana andũ arĩa mathecetwo thĩinĩ wa andũ othe agima 667. Maabitha a wathani wa matũũra nĩ morĩtie mũingĩ ndũkahũthĩrĩrie mawatho marĩa marĩ kuo ma kũũgitĩra kumana na COVID-19, tondũ ona andũ makĩheagwo njanjo ti kuga matingĩnyitwo nĩ COVID-19. Ngũrani nĩ atĩ marĩ na njanjo matingĩrwara ũndũ megũkoma thibitarĩ. Cost ya gũthondeka mũndũ ũmwe wa COVID, especially agĩkinya ICU, igũrũ mũno. Koguo he bata wa gwĩtĩkĩra gũthecwo na andũ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera tondũ COVID ĩrĩ okuo ndĩthirĩte. Tũrie andũ arĩa matararũmĩrĩra mawatho thĩinĩ wa location ĩno marũmĩrĩre tondũ mũrimũ ti mwega and it is real. Mathiĩ na mbere na gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko na keep social distance na gwĩtĩkĩra kũheo njanjo ĩno nĩguo marigĩrĩrie kũhotererio nĩ mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Kĩrĩnyaga onayo nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ĩno na ĩrĩ na itanya rĩa kũhe andũ 50,000 njanjo ya COVID-19. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa kũnina thikũ 10 ĩgĩtabanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti. Na nĩ ndathecwo cindano yakwa ya mbere na ndawa ciĩkuo na kila mtu ajitokeze. Nginyagia rĩu fully immunized kana arĩa mathecetwo ya mbere na ya kerĩ na magatuĩka fully immunized nĩ andũ 1,845. Na rĩu mũbango ũyũ ũkĩte through collaboration na national government, na nĩgetha in the next 10 days tũbote kuongerera andũ. Twĩna andũ magathiĩ thoko-inĩ, magathiĩ institution citũ cia higher learning na magathiĩ makanitha-inĩ. Ndabete kũgĩa na guoya na rĩu nĩ ndĩroneire na ndĩra confirm itirĩ na thĩna na nĩkĩo nderete arĩ niĩ gũtegũbocwo nĩ mũndũ kana kũringĩrĩrio. Kaunti-inĩ ya Nyeri nakuo, mũnini wa commissioner wa kaunti augĩte maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekũriũnga matũũra-inĩ kũheana njanjo, ũguo akoria andũ meyumĩrie. Twĩna target ya 8,900 andũ agima arĩa mena mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, acio nĩo tũtagetete na nĩ tũcokete tũgekĩra ka target kangĩ ga thikũ 10 of which nĩ andũ 10,000 per 10 days. Tũrona corona nĩ kĩndũ kĩril, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ nĩgetha tũke twamũkĩre njanjo, nĩgetha tũhote kwamũkĩra njanjo ciothe ya mbere, ya kerĩ nginya ya mũthia. Andũ maraheo njanjo mataũni-inĩ na nginya matũũra-inĩ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Rĩu tũramakora kinya kũu marĩ onokorwo nĩ mĩciĩ kwao, onokorwo nĩ handũ me mĩgũnda-inĩ magĩtua macani makĩrĩma, tũrathiĩ kinya hau tũgeterera matue macani mao, tũkamahe vaccination na makenderea na wĩra. Itanya rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũnyihia mũrigo wa arwaru arĩa marakoma thibitarĩ kumana na COVID-19, ũguo kũhe mweke mathibitarĩ kũrigita mĩrimũ ĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.